Nĩ mũcemanio ũrĩa ũtabanĩtio nĩ mwahu wa atongoria kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũtongoretio nĩ Sabina Chege na Kanini Kega magĩcemania rita rĩa mbere na MCA arĩa mathurirwo rungu rwa bendera ya kĩama kĩa Jubilee ũrĩa maugĩte kĩama gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkuo na ũritũ o ta ciama iria ingĩ amu nĩkĩo kĩama gĩa gatatũ harĩ ciama iria nene bũrũri-inĩ. Twĩna MCAs igana rĩmwe rĩa 26, twĩna governor ũmwe, twĩna senators 5 na twĩna ambunge ya kĩbũrũri 28 na mũmbunge ũmwe wa kũndũ gwĩtwo Iyara. Twaimire maũndũ maingĩ mũno nĩguo tũrũgamane na kĩama kĩa Jubilee ona gũkorwo twerirwo nginya presidential candidate witũ harĩa mũthia-inĩ biũ na gũkorwo ũrĩ wĩra mũritũ mũno twa sacrifice return ya kũrũgama nĩguo tũtigĩrĩre kĩama gitũ nĩkĩagĩa na rĩtwa na nĩkĩarũgama. Rĩtirwo ihinda tũngĩenda kũraga kĩama nĩguo tũngĩenda kĩama gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na gĩkorwo kĩama strong. Oho nĩ mareganĩte na ithurano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ itongoretio nĩ mwahu wa Jeremiah Kioni akĩũria mũingĩ ndũkamathikĩrĩrie amwe acio ti atongoria kĩama kĩa Jubilee. Rocio marathiũrũka makĩigua nĩ marenda gwĩka hihi ithurano thĩinĩ wa matũũra. Nĩ tũrĩ na party structures nĩ wona andũ aitũ aneke wona andũ elections board koguo nĩ kũrĩ ũndũ wekwo wa kĩama macira mana matigarĩte magĩthira nĩguo tũgũkorwo tukĩra andũ aitũ ũrĩa tũkũingĩra maĩ-inĩ. Ũguo ũrona ni na hanini matete mwerekera magĩthiũrũka matũũra-inĩ magĩthiaga gũcenjagia officials nĩtũramonire Meru, nĩtũramonire Kiambu, nĩtũramonire Naikuru, nĩtũramonire Nyeri ona nĩtũraigua nĩ marathiũrũka kũrĩa kũngĩ guothe. Twende twĩre a members aitũ na officials arĩa marĩ a kĩama matũrĩte marĩ a kĩama-inĩ officials acio no marĩ kĩama-inĩ. Oho maugĩte kĩama gĩkĩ gĩtigũthutũkanio ona hanini na mehandĩte cemba kũrũgama na Wanjikũ makĩria hoka nĩ kũmatetera thirikari-inĩ. Augĩte nĩ marĩkĩtie kũhamũrithia atongoria arĩa othe makoretwo makĩnyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio One Kenya kĩama-inĩ gĩkĩ. Ũguo nĩguo mũrũgamo wao mũingĩ ndũbatiĩ gũterebwo nĩ mwahũngĩ. Maũndũ marĩa Kioni areka ũrĩa warĩ mũmbunge wa Ndaragwa tene na ũrĩa warĩ secretary general wa kĩama kĩa Jubilee aciuhĩte na kauthi kanini mũno getagwo conservatory order. Conservatory order nĩ nderaga mũndũ atĩrĩrĩ ndũkambe kũrutithia watho ũcio kamũira cira wĩke atĩa ũcirwo. Ihoya rĩakwa kũrĩ mũtongoria witũ nĩ atĩrĩrĩ tondũ twakuhĩrĩria gĩtĩo mĩaka 10 ndũkende kũhakwo ndũgũrũ nĩ andũ marenda kũgĩa na relevance andũ marenda kũhũthĩra mbeca ciake nĩguo maingĩre matũũra-inĩ tondũ marenda kaũndũ mangĩoneka he kaũndũ mareka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.